no ĩrĩa ũĩ ya 2248 na mũndũ na ya kawaru angĩikia woni wake ho onaguo no ũrĩnginyĩra gũkũ studio. Peter Kĩgia wa Esther, geithĩka, karibu sana. Gutire na uru governor thayo. Good to see you. Na ndagaithia athikiriria aitu Inoro TV. Hende okĩingĩra rĩ twathaka rwĩmbo rũu rũrauga perere pepe mayaya mayaya njamba cioko studio rĩ ũmwe ndoĩ Gĩkũyũ no nĩ ararũina na njĩra marũinaga meciana ũmũthĩ ndauga reke tumano na ti Mũgĩkũyũ no nĩ marũinaga marĩ kids marĩ ciana me ũyuthi-inĩ wao ũyuthi-inĩ. Ũndũ ũcio wathomithia atĩrĩrĩ ũguo rwĩmbo rũtirĩ ũkabira rwĩmbo rũtirĩ mĩhaka rwĩmbo ta rũu nĩwonaga ona tũinaga ici cia andũ a Kongo na ndũramenya ũrĩa roiga no nĩ ũrarũmĩrĩra beat na ciugo no kaigua no ũratamũka onako ndũramenya kana nĩ kurumana kana nĩkĩ ũroiga. Ũguo rwĩmbo rũtirĩ mĩhaka na rwĩmbo nĩ rũtũcanjamũraga. Thengiũ mũno nĩ gũka. Tareke rĩrĩ tareke ngũrie rwĩmbo rũo ũkĩrũina rĩ nĩkĩ gĩo kĩarĩ meciria-inĩ maku reke tumano karĩ mũndũ mwahĩtanĩtie yani nĩkĩ gĩatũmire ũine reke tumano? Na nĩ ndaiguĩte hĩndĩ ĩmwe rũkĩinwo nĩ mũteti ũmwe by the way mũmbunge wa Nyali wĩtagwo Mohamed Ali nĩ rũhũthĩkaga mũno ona hĩndĩ ya siasa o tondũ o mũndũ no ainĩre ũrĩa ũngĩ reke tumano na niĩ no ngũinĩre you see na mahinda marĩa ndakĩrũthondekete kwarĩ tene tondũ nĩ hĩndĩ ya mũtongoria ũyũ wetagwo Moi na mahinda mau nĩmo agĩtũhatĩrĩirie mũno ithuĩ ta Gĩkũyũ ũguo ahũraga matiba mũno na rũbia. Koguo nĩ ndagerire kũina rwĩmbo rũu tarĩ nĩwe nderaga no tondũ hĩndĩ gũtiarĩ kwega rĩ ngĩgeria kũrũtwara ũguo tarĩ wendo tarĩ kĩ no nĩwe nderaga rĩu tumano kahinda gaitũ nawe rĩ nĩ gathiru na no ũguo twagĩcokire tũgĩkĩgĩa na section nĩguo ĩtagwo 2A nĩgetha tũgĩe ciama nyingĩ. Good. Yes. Tareke mũroreri wakwa akũmenya makĩria Peter Kĩgia wa Esther nĩ wakuma kũ anjirie kũina rĩ nĩkĩ kĩamũcoceirie wĩini-inĩ? Niĩ gwitũ nĩ Gatanga nyumĩte Gatanga handũ itũra rĩtagwo Kĩgio na Kĩgio ĩkĩrĩ thĩinĩ wa Gatanga Mũrang'a kaunti na no igua njĩtagwo Kĩgia gwitũ nĩ Kĩgio ndainĩire mũirĩtu wetagwo Wagio ũguo maũndũ mau mothe magoka matwaranĩte rĩu na mũno kĩrĩa kĩangucĩrĩirie ũini-inĩ rĩ nĩ ndendete mũno nyĩmbo cia DK na ngerirĩria mũno ũkahana ta DK kana gũkaina ta DK koguo nĩ ndahoire Ngai mũno ahe kĩheo kĩa ũini na rĩrĩa akĩheire kĩheo kĩa ũini na niĩ ndagĩkĩhũthĩrire wega ngĩkĩina na andũ magĩkĩngua wega tondũ nĩ mendire nyĩmbo ciakwa koguo nginya hau nginyĩte niĩ nĩ DK wangucĩrĩirie kũina na njũĩ na niĩ hihi nĩ ngĩgucĩrĩirie several andũ aingĩ nĩguo hihi no ũririkane rwĩmbo rwaku rwa mbere rũrĩa wainire? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere biũ rĩ ndainĩte rwĩmbo rwetagwo Baba Mũnjiari no rũtiekire wega thĩinĩ wa industry koguo na rũtiamenyekire. Ngĩcoka thutha ũcio 1985 yes ngĩina rwĩmbo rũngĩ rwetagwo Mũkingo hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrimũ ũyũ wa AIDS wakoretwo waimĩra na ũgakĩona mũndũ arwara rĩ nĩ kũhĩnjahĩnjaga na ngingo ĩgeka atĩa ĩkaraihũka koguo ona mũrimũ wa AIDS ndwoĩkaine rĩtwa na Gĩkũyũ niĩ ndawĩtire Mũkingo hĩndĩ ĩyo ndainire rwĩmbo Mũkingo koguo
icio nĩcio nyĩmbo iria ndambirie nacio nĩguo ngĩgĩcoka ngĩũka ngĩina Wagio na Wagio naruo nĩ rwĩmbo rwega mũno kwanja rwĩ part 1 na part 2 nĩ rwa tene ndarũinire 1986 Wagio nĩ rwĩmbo Peter Kĩgia wa Esther ainire mwaka wa 1986 nĩkĩ gĩa gũcoceirie kũrũina mũini arutaga ciugo kũ kĩnjuge rwarĩ rwĩmbo rwa ma tondũ hĩndĩ ĩyo ndũĩ ndakĩrĩ mwanake arĩ kairĩtu twakĩrĩ ndũgo getagwo Wagio nĩkĩo ndakeraga Wagio reke ngũinĩre mũnyendi nĩguo nawe ũrĩ harĩa ũrĩ nake agĩgũcokeria rĩu akĩnjokeria no niĩ ndagĩtungire rũkĩinwo part 2 nĩ mũirĩtu nĩguo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwaku ũngiuga wendete mũno Peter Kĩgia wa Esther rwĩmbo rũrĩa rwakwa nyendete mũno rĩ nĩ reke tumanwo tondũ rwĩmbo rũu nĩruo rwanjakire na nĩruo rwanduire ũrĩa ndĩ ũmũthĩ nĩguo koguo nĩ ndĩrwendete mũno na thutha ũcio ngagĩcoka ngenda Njeri Gaitũ Njeri Gaitũ yes na ndio kana Karanja wamekĩũririkane tũkĩrĩkĩrĩria Njeri Gaitũ nĩ rwĩmbo rwega mũno Njeri Gaitũ ndaigura ona ruo rũkĩhũthĩka handũ kambĩini-inĩ andũ arĩa marũgamĩte arĩa metagwo Njeri mauga Njeri Gaitũ Njeri Gaitũ ona nĩ rwahũthĩka na Kĩrĩnyaga mwecimu warũgamaga na kũu na nĩ arĩagĩra na rwĩmbo rũu mũno nĩguo ũngiuga atĩa mĩaka ĩyo Kĩgia wa Esther wĩinĩte ũrĩa wĩini ũcenjetie kuma hĩndĩ ĩyo mwainaga nginya ũmũthĩ ũyũ kĩnjuge nĩ gũkoretwo na a lot of changes na dynamics cia ũini gacenjia tondũ ũngĩrora ta rĩu ithuĩ twambĩrĩirie kũina na thani ĩno ya kĩnanda thani ya kĩnanda tukiuma thani-inĩ ya kĩnanda tũgĩũka cassette na nĩ ngona cassette mũciĩ nĩ wanyita tukiuma cassette-inĩ tũgĩũka CD tukiuma CD-inĩ tũgĩũka rĩu ũhoro wa kuoya mbica twamĩtaga VCD icoke gĩũka DVD rĩu nĩwona gwagĩũkire tekinoronjĩ yagĩcenjia rĩ gũkĩambĩrĩria gũka rĩu kanyamũ gaka ka flash disk thutha ũcio ona flash rĩu nĩ ĩraga kũhũthĩka tondũ andũ nĩ marahũthĩra bluetooth atĩ na rwĩmbo ũkaruta ũkahũra rwĩ thimũ-inĩ yaku na rũkaina ngari-inĩ yaku kana rũkaina nyũmba TV koguo dynamics cia rwĩmbo nĩ cenjetie kuma hĩndĩ ĩyo mũno inyuĩ mũrĩ ta aini acio tũkũhe gĩtĩo na tũgũkũngũĩra maica manyu nĩ mateithĩkĩte na wĩini wanyu ũtũũro wanyu nĩ ũthondeketwo wega nĩ wĩini kĩnjuge some of us nĩ meteithĩtie na music nĩguo kũrĩ matagĩteithĩkire tondũ maica nĩguo magĩkoragwo mahana na thutha ũcio rĩ wĩra witũ nĩ warĩ mwega mũno mbere ĩyo hĩndĩ ĩrĩa twendagia indo icio igwĩtwo VCD records na cassette tondũ nako kwarĩ na kĩndũ twetaga piracy ndũĩ nĩyo twatũraga tugaga piracy nĩyo thũ yanyu ĩrĩa nene nĩyo yakoragwo ĩrĩ thũ itũ ĩrĩa nene mũno na ona akorwo nĩ kwarĩ rĩ ndĩarĩ percentage iyo nene ya gũtũhatĩrĩria rĩu tuoka twaikara tekinoronjĩ yacenjia rĩ some of us nĩ twaremirwo nĩ gũcenjania na tekinoronjĩ nĩ wanyita gũkũ ũhoro wa digital rĩ ũgĩkorwo tũritũhĩre ndũĩ twarĩ o ma analog rĩu akorwo nĩ ũhoro wa tarĩu Facebook rĩ niĩ ndĩraikarire kahinda kanene mũno ngĩkaingĩra Facebook
tondera wathi Facebook ri ati ni ukuyanika muno ni ukumenyekania ngakisi tu maundu tuingi koguo nie die Facebook yoka ndiingirire acha TikTok ni ndreikarire muno ngikamingira tugikamenya wona horo wa ati no wenderie nyimbo ciaku thini wa mitandao-ini kana wira waku utangathiririo thini wa mitandao-ini ni turakoru turi very late igu gakora ona ini aria marokire thutha witu aria turerete upcoming ta Samido na Jose Gatutura na andu acio angi otheri ugakora mokire o mapikite to mokanirie na ki na technology bageko moe Facebook ne eno teithio YouTube eno teithio TikTok eno teithio ici ngitwetaga tuta gutiri kindu gitangiteithia muini ona skiza na skiza ici riu ithuĩ tugikorwo twi thutha na ona riu turi o thutha wa technology to nĩ hĩndĩ tũrakĩambĩrĩirie rĩu niĩ ngĩgakĩhota gũkinyia arũmĩrĩri followers 100,000 rĩ no wona Samido na million koguo no tũrakĩng'ang'ana no mbere ĩyo nĩ twagĩkĩte wega koguo haya good dio ni wekaga ni kugweta upcoming artist ni aria murerete na tukamukungwira ni undu woguo tondu kwiragwo mukuruga ya wonie riu tatwire atiri ungimatara ati andu aya upcoming aini ya upcoming amwe nyona makioya nyimbo cia nyuma gathi gucina irafu-ini na akarihwo angi magakina rwimbo agagithie iguru muno no na akagituka wa kungwiro hi we wita jabe koreto ire ni umatuko maingi wita legend ungimatara ati akigia Wester wa mbere nyambe njuge atiriri tigane ni kuria kema gitu kia MCSK gitakoragwo gikirubani no horo wa music wega ri mundu kuina rwimbo ndaci-ini ri ona rwakwa na rwene ri nderi issue tondu agru ni kuina na agakorwo na form aina o rwimbo ruri na akaihuria form yo gacoke kafuandwo kuri ki music copyright koguo thini wa kuwe aina tondu kirabu kiu ni kirari ha license ni ne ga benefit ya ko rwimbo rwakwa ni rwainirwo ni rwa kana Samido kana ithaka wa Jeni aina rwimbo rwakwa ni jagu ni kurihwo kindu agirwo gutumirwo kindu jagu ni gutumirwo ni MCSK neguo koguo ti uru mundu kuina rwimbo kirabu-ini kana okuria kungi provided na procedure arumirirwo no riu ndio na gatero magirirwo tondu ona aini mati benefitaga muno no horo wa copyright na undu uri ongi no nyende kwira aini itu thuna iciro kanini wa mbere ni wega kugia na content yaku ni wega guthondeka rwimbo rwaku we mwenyewe tia kuriraya tio hit na nyimbo ciene neguo ona korwo ni rwimbo rwene I mean ona korwo ni rwimbo rumwe kana igiri uguthondeka ni njega to ni gutuma ugie na uwe originality yaku we mwenyewe wanyita ndanyita muno wa keri kana wa gatatu ndimere mundu agitunga rwimbo ri tunga rwimbo rwe nondu mugima rwimbo te no ngakura wina miaka 50 kana wina miaka 60 rungikahurwa wina tucucu twaku ri ndugaconoka ego ti nyimbo igicinagwo ati ona nu turanyita uri uroiga ndwanyita ikoguo ni wega ugithondeka rwimbo thondeka rwimbo ukimenya we wi blood na blood yo yaku ri ni ukumirira nginya ukoro-ini waku neguo yes thengio macio ni motaro mega niki gitumaga gatanga gukorwo ni kuo kuri aini aringi kajugo tora jugire haria kiambiriria ri
DK ni ya inspire andu aingi muno DK ni wa gataka kiambiriria andu ni makenagio ni uini wake muikarire wake mwihumbire wake na maisha mari ikaraga ri andu anini ni meriragiria muno ugaikara maisha tamadike kugu nikio wonaga koimire adisho ukiuma Timo na Mburu ukiuma wa Mumbe ukiuma Demethio ukiuma Makivi ndona othe mokite ni undu wa kwiririria na kwenda kuhana DK na he mundu rajuria atiriri by the way wa Esther arajuria DK ari okuo uyu ni Peter Ororia DK atoire ku DK ari okuo na no ni akoragwo na gathina ka mwire hanini no ndari na uru neguo ni tuikaraga tukamwona na ni tukiaragia na andu ake no ndahota ri gukimagara muno ta tene inyo muri ta aini hi ni muri ciama cianyu ni muri ikundi ni muri ngurubu muteithanagia right now reke njuge tutire na ngurubu ati iyo engigirwo irateithia muini muno tondu tandu aria angi uria mahinguraga sako tandu amatatu na arimu na ki ni twacereirwo muno kuhingura sako itu tondu aini hau kabereri matiari na urumwe ucio mwega to mundu aina hitire twarago na njira yake twaraga na njira ciake kugu matiota kunyitanira meke kiundu kiega no riu ri gukire na sako yathondekirwo itagwo Tamuko Sako na ikirio no ndiri ragia no teithio ucio munene neguo hari muini na rugorie kopu ni rigithio guteithia ini badai asante na ndorake ni andu ingi ndaro message ya igathekia muno ngakena ngona dina hitia ni gukurehe orona hanini kiria wa Esther ni marakwenda muno iri we no uthia kuina kundu muno ni ukorwo ina guthuka mutwe Ogeto hado ni ugothi no gutheru ona ko ndacereirwo technology ini ri how ini ndi sawa we sawa ugo muno agwite weekend eno ndu ndithia kuina muno taru weekend eno hiyo gukorwo ku taru weekend eno twina ngogoyo nene muno ikuria Naikuru umuthe kana rucio juma rucio ngogoyo ina Ikuru mweri 19 iti rucio ni rucio na igakorwo aria Naikuru handu egwitwo kendo ritwa riu ndigakorwo ikae gukigweta ritwa ringi ireto Jacaranda Sports Bar and Grill na tugakorwo na mundu gwitwo wa maingi ni tugakorwo na CDM kiratu ino ni ngogoyo abio ira uko gati gutata ero abireirie gutura nyimbo baza ni wekiro ya muno neguo thengio karibu sana wekiro ya muno to no thiete oriukitie uini witu ithu andu atene nima na CDM kiratu tuna mundu gwitwo Kariuki kia Rutara Joseph Kariuki kia Rutara etago itho wa Irimu na twina ni undu wa agenda twina muiritu uiro uinaga kambera nduke ngogore etago Wangari wa Kambera ni undu wa kigoco ri turi ona ngogoyo wengi gwitwo Beni Githae ni ambirie kuina tene muno ona kene muini wa Gatu utiga gutari ngogoyo cia kiria ri cia gospel ri ni ona ke ni ngogoyo ni ndo agituingurira kiwanja agituira mane mubabata na ni rucio hwaini rucio rurakia tugakorwo kuria kwa director gwitwo Kinyanjui turakimera magagitweterera muno na tukoria andu othe na Ikuru na kuria guothe kurigiceirie ona Naivasha no mambate
moka mone ngogoyo uria koragwo igitata eta uke muthondeka wega muno utuko mugima by the way kambiria thai wambagiria gutagana ngogo thaa cigana kuria nyanjagia thaa thita no rucio ni Saturday nĩmĩanjagia thaa thita Sunday nĩ ũndũ tũthondekaga Sunday muno ngogoyo nĩkĩo ndĩrona ta tũgagũthikĩrĩria aca rũcio nĩ ngoragwo ndĩ ofu nĩmĩtatagia Sunday thaa thita nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ no ĩgakĩambĩrĩria o tene to thaa kenda no gũgakorwo na gũgĩthiĩ na mbere nĩguo mũini akĩina rĩ mũini agĩikara thĩ gũtunga rwĩmbo agacoka agathiĩ studio akanjia kũina rwĩmbo rũu rĩ nĩkĩ akoragwo akĩenda na society kana na andũ arĩa arainĩra makĩria nĩ kũmathomithia rwĩmbo hĩndĩ ciothe rwĩmbo rĩ ona hĩndĩ ya tene to no twagĩkorire nyĩmbo ikĩinwo rĩ nyĩmbo ciarĩ cia gũthomithia na gũkinyia ndũmĩrĩri hena ndũmĩrĩri ingĩenda gũkinyia na ndingĩhota gũkĩanĩrĩra njĩre andũ no ndaina rwĩmbo rĩ nĩ kũmakinyĩra na ihenya na ĩmakinyire wega tondũ rwĩmbo nĩ kĩndũ kĩrainwo ũthikĩrĩirie ũtarĩ no ndũragũthumbũra in fact rwĩmbo nĩkĩo rwĩtagwo thabuni wa roho tondũ ona ũngĩkorwo ũgĩciria maũndũ mangĩ watua gũthikĩrĩria rwĩmbo ndumaga nja waruo koguo meciria mothe maikaraga hau ũgakorwo rĩu ndũrathumbũka nĩ ũndũ no rwĩmbo aya mũndũ anjĩra Kamau Geithia wa Esther Sana nĩ wakinĩ wakwa na mũrata wa hakuhĩ ũyũ nĩ Gĩcũkĩ Kikuyu traffic police Gĩcũkĩ wa borithi cia traffic kũrĩa Gĩkũyũ arauga wĩ wakinĩ wake ũgeithĩke mũno Kĩgia wa Esther he mũndũ anjĩra rwĩmbo rũrĩa endete mũno rwĩtagwo gũtirĩ life member arauga atĩ no ende kũruona thĩinĩ wa internet ũrwĩkĩre ho na nĩ rũrĩ mũkenagia nĩ mũguĩmi kuma mĩthiinĩ haya salimia Kĩgia sana ũyũ nĩ Mbũrũ kuma Kahũtha kũrĩa Ndaragwa tuonaga aini kwa nja arĩa akũrũ makĩhurũka mahatĩrĩrĩkĩte mũno kana hii nĩ mbinu cia investment ciagaga ũyũ nĩ wa Beni kuma Maraba kũrĩa Kĩmũcũ Gĩtaũ Naivasha arauga anjirie kũigua nyĩmbo ciaku cukuru 1986 na anapenda sana muziki wako ndiye ũngĩratia fans yaku Kĩgia wa Esther tũrorete kũrĩkia fans ciakwa rĩ no ndĩmere ndĩna nyĩmbo nyingĩ motoguo ndakwenda twacereirwo rĩ ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno ciakwa itekĩrĩte thĩinĩ wa YouTube na gĩtũmi mahinda-inĩ marĩa ndeharĩirie kũgambire gũcithondeka rĩ nĩguo guoka maũndũ maya ma corona twahinga mawĩra ndahinga nginya studio ndendia indo tondũ rĩu studio mwaka mũgima nĩ ũrarĩhio nyũmba na ndũhingũraga nduka nawe nĩyo nayo nĩ ndĩrarĩhio renti na ndihingũraga ngiumania na kũhinga na kwendia everything tondũ na tũtiakĩinaga koguo indo icio ona ndendagia tarĩ gũte nĩgetha nyone gĩa gwĩka atĩa gĩa kũrĩa tondũ tũtiraina tũtirathiĩ nakũ ona thĩka nĩ twagiragio kuma gũthiĩ matũra mũciĩ gatanga natũra mũciĩ gatanga rĩu maũndũ maingĩ mũno makĩhĩtana hĩndĩ ĩyo ya corona rĩu ngũkĩmera atĩrĩrĩ ndiona ndĩna hinya na meciria makwa nĩ mega nĩ ngũthiĩ na mbere no kahinda o kanini tu agĩte kahikabu kau no nĩ ngũrikaba njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya ũmũthĩ John de Mathew nĩguo arahingia mĩaka 4 kuma rĩrĩa akuire na koguo hakĩrĩ na kĩririkano kĩ harĩa OJ ya Keno ũmũthĩ koguo no wega macambĩki ma John mathiĩ hau nĩgetha manyitanĩre othe makenerere hau nĩguo na ngĩoe kahinda gaka ngĩcokie ngatho kwĩ Inooro TV nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ na ndakena mũno tondũ rĩu nĩtwakĩaranĩria na macambĩki makwa nĩ mamenya ndĩ oho na mũndũ ũngĩkĩenda kũnyona rũciũ ndĩkĩrĩ kũrĩa gũgwĩtwo Jacaranda no moke tũnyitanĩre
na ndimainire mone ndire ndagũagũa niguo aya reke utanoima ri hengeri ciroka Wambui wa protocol njira ngugeithie ni uri urehaga ageni guku ndikonerera maingi mamukonie no fresh wa Wambui ngethi ciaku ni cia kinya Mankush Pastor Kuria rajira geithia kigia tumete kuraihu muno nake turari varori na gaites aya ona Mankush ti waira ti waira we atereka gukatani ndamuonaga Kiambu twiciana akihunjia agikagerio machiringi ndamuonaga Kiambu erutaga ngundi ni boxer ni boxer ni akaga boxing aya Karanja wa Ndung'u wa Knoxville ri murata wakwa Knox arageithia njamba ya gwitu Gatanga no mwira geithio wa Kirimu riu ni MP witu mena ema ni arata kwa muno niguo na ni mwakirwo studio Gatanga no de faction na turaragia na mweshimiwa muriu amenye ure kumiriukia nigetha tuhote kunacha talent cia upcoming niguo good aya arafu he mundu rakuria atiriri wa Esther riu tondu no wakingiria nenda-ini ri Facebook wikuo riu witaga atia mundu angenda gwikora maundu maku thiini wa Facebook witaga atia TikTok wikuo ona TikTok Instagram TikTok ni kwendera giginyana ati TikTok ni Peter Kigia wa Esther official yes aya murungaro broker yake no arakwirorera na agakena ni tondu wa uguo uraria no uguo uramatariria na he mundu ngirajira Kamau no arehe andu a nguvu muno kiumia giki ni ndumiriri iriku tukirekereria ugitigira andu aitu gikuyu gitu nyumba no itu ndigwa ikiinirwe kerwo ni nene ni gwaka yakite muhurunjuko no kimaheaga ndumiriri ri Pius ehare Bruce Springs ri aragekena muno ni gukuona na agacokia ngatho kuri Inoro ni kurehe Kigia wa Esther itho wa Ciko Pius Bruce Springs muno warora gikuyu gitu ruriro rwitu andu aya winagira ungimahe ndumiriri iriko nie ndumiriri renge andu akirima ri nyumba itu ri ni tuikare twina urumwe na twethe thayu na andu aya nini ri to ni ngithia Facebook ni tumenye siasa ni ciathirire na andu matiga irumi niguo oro wa gweta na tugege na irumi cia muthemba muingi muno o wa gweta kaundu ona ndukwariti cia siasa no ni wirirwo wi wa Azimio ndukugwetete siasa no ni wirirwo wi wa UDA andu ni mamenye siasa ni ciathirire na tuoe mweke uyu twake bururi witu tuoe mweke uyu tuneane agenda citu kuri thirikari tari kwina micemanio racemanio anga gukuretwo Bomas ndinaigua ta hena agenda ya kirima moe agenda iria ciagirire citu iria igututeithia citwarwo ku kaunti icio ndaigua iraheanwo ri ona ithu tuheo kaunti no siasa citena kuri tutigane nacio nigetha tuhote gukorwo twi hamwe na githurano kingi tugakorwo tunyitanite tuhote gutindika mundu re tukenda witu good thank you muno na rucio ni andu matikarigone na Ikuru Jakaranda na riu ngikirikia ri to ndiona urenda ndikie ri nitoke kamwe ngegeithia andu eri mageithia andu eri na warikia kumageithia ri ugutuinira okarwimbo gakuhe tu kifungo kimwe kiria wendete twarikia uguo ni mohoro ngukorwo ngithoma thank you muno ni kwenda kugeithia mutumia wakwa Irini wa Irimu na ciana ciakwa ciothe hare ire to ndikire ciana joke ngeithie mutumia gwitwo Dama wa Mobile Spares mutumia nyendete muno to ni ari kio na ni ateithagiriria andu na njira njega ona korwo tutioaine ndimwendete muno Dama wa Mobile Spares ngaririkana mundu gwitwo Kabira wa Heritage ni murata wakwa muno na kageithike ario hari ori joke ngeithie mundu gwitwo Fita wa Quiver nake ni murata wakwa joke ngeithie mundu gwitwo Mucina wa Chemist no tha ici ni ndiramenyererwa na ijui ni arathikiria Inoro
Njoke ngeithie Keru wa Ojei akĩrĩ mũrata wakwa mũno na nĩnjũĩ no arathikĩrĩria Inoro na arata arĩa angĩ othe itanagweta nginya Mbuta harĩa Metoro othe mũndũ ũyũ nĩ mũrata wakwa arĩ o harĩa arĩ nĩamũkĩre ngeithi ciakwa na athiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV nĩ tondũ gaka rĩrĩ nĩrĩo Inoro ritũ rĩa gũtũnora tukamenya maũndũ marĩa magĩrĩire. Asante. Kivugo kimwe wĩna kivugo kimwe kĩrĩkio ũguo ino ateire Njeri gaitũ narĩa wakagũrũkĩtie wakeraga oi ũrĩa ũkendete ithe wendaga ũgũgathũkĩria maica wakeraga oi ũrĩa ũkendete ithe wendaga ũgũgathũkĩria maica wewe Kavangoma iria uri